Mugaru na mutindikana munene wa ngari uria urokaga barabara-ini cia kuingira mucii munene wa Nairobi ta barabara-ini nene ya Thika muthenya wa Jumatano kurokete oro ngari nini tu. Matũra-inĩ matiganĩte ma Nairobi, ngari nyingĩ cia ũkui wa mũingĩ itindĩte ikomete na iria nini tuĩte kũroka wĩra itigĩte na mweke wa kũingĩra taũni gatagatĩ, kuona maabitha a borithi maigĩte mĩhĩngo kũndũ ta Guru Nanak na Museum, na kuma gũkũ athii mahinyĩrĩirio kũingĩra taũni magũrũ. Nja ya Nairobi ta taũni-inĩ ya Nyeri thitĩnji-inĩ nene gũtiuma na ngari cia kũrehe athii Nairobi, na ibaũ ciothe cionekete cigĩtwo thĩ, athii makiuga marokete na mwĩhoko no thabarĩ ciao itinakinyanĩra. Ndĩrarĩ mũthii wa Nairobi kuma oro ira, hwaĩ-inĩ twoka tũrakora ngari irarĩhagia ngiri na later on ngari iracoka irathira. Ũmũthĩ kĩroko twaroka stage twakora gũtirĩ ngari irakua gũthiĩ Nairobi, rĩu tũikarĩte ũguo gũkũ Nyeri twĩ stranded twetereire tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Ni nguthiaga wira ndaici ndoka haha stage ndakora gutire ngari nginya cia Nairobi tondu kundu guothe ni kuhingikite, no ni turahopu ria guguthi mathaa ma muthenya ni tukuhota guthi wira. Athii aya matiuma na wa gwika orotiga gutira na kurarĩria thabarĩ ciao muthenya ungi. Ndogia tweterere for the time being tuone muthenya uria mundu agũgicoka agithii oneka no agũkĩhingĩrio tondu na ndathii thaa ici iria ngorete nyone chance ya guthii ri ndirĩhingĩrio nguthi gukorana na maandamano maria me Nairobi na no makao ni mothe wasukira maria me gũkũ Nyeri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.